wanafanya kuhakikia kwamba riria bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi, minista wa mĩbango hĩndĩ ĩyo Mũtigairĩ Tom Mboya athugundire mũbango wa gũkũria bũrũri ũrĩa ũĩkaine mũno ta Sessional Paper 10 wa mwaka wa 1965. Mũbango ũyũ waugaga atĩ thirikari yagĩrĩire kũigithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ iria cikoragwo na umithio kũrĩ ikonomi ya bũrũri na macũngĩrĩro, gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo na ũnyihu wa mbura kĩgĩtiganĩrio, ikinya rĩrĩa President William Ruto augĩte atĩ rĩarĩ rĩũru hĩndĩ ĩyo na nginyagia ũmũthĩ no rĩa mũthutũkanio. Today, as I stand here as president and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, for this marginalization, I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Poleni sana ndugu zetu. It was never meant to be this way. Akĩhoya ũrekeri ũyũ, President ahinyĩrĩirie atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio. Waki-inĩ wa nyũmba cia thogora ũrĩ thĩ, President augĩte atĩ makĩria ma ciringi birioni 15 cigũthiĩ mwena ũyũ igũrũ rĩa ciringi birioni 100 cia waki wa barabara. For decades, distance was used to justify exclusion. Today, we are defeating distance. With a 750-kilometer northern Kenya gateway corridor linking Isiolo, Wajir, and Mandera, we are undertaking the most significant and consequential road investment in this region since independence. We are looking forward to the completion of your famous road connecting Mandera to Ramu, to Gare, to Elwak, to Kobo, from Kobo to Kotulo, to Tarbaj, to Wajir, to Samata, to Modogashe, past Garbatula, all the way to Kulamawe and Isiolo. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩ ngumo ya ũrĩithia wa mahiũ, President augĩte atĩ kĩgĩna kĩa ũrĩmi wa mahiũ gĩa kaunti 21 iria cikoragwo kũndũ kũmũ kĩgũthukĩrwo ciringi birioni 5 na itanya rĩa gũteithĩrĩria arĩithi 350,000 kwambatĩria ikĩro cia magetha mao na gũkinya thoko na ũhũthũ. Arĩa mekũgunĩka mũno na kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩithi a kaunti cia Marsabit, Wajir, Isiolo na Garissa. Ile pesa mingi ya kujenga mabawa ya maji under the National Infrastructure Fund, most resources will be dedicated to arid and semi-arid lands, and that is going to change the fortunes of Wajir, northern Kenya, and the nearly 75% of the arid and arid lands of our country. Rais Ruto ni fire, si fire. Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to work together. Gatagatĩ ga ciĩranĩro ici, aikari a rũgongo rwa bũrũri rĩu marorete igũrũ President William Ruto na itanya rĩa atĩ nĩ cikũhinga na njĩra ĩkũmateithĩrĩria na yarahũre ikĩro cia ũtonga wa kaunti cia Wajir, Marsabit, Isiolo na Garissa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. fiche za adui